Nĩ thikũ ya gatatũ kuma Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ũtuithũra ndũgamano ĩgiĩ kandarathi ũcabithia wa maratathi ma ũikia wa kura ĩrĩa yahetwo kambuni ya Al kuma Dubai, akiuga kandarathi ĩyo yagĩrĩire gũkanjwo. Ũmũthĩ kamiti ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati nĩ ĩrũmĩte kĩni ĩkiuga kandarathi ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere. And in any case, the contract has already been signed, as you know. So the issue of cancelling or not cancelling was not part of the discussion. Chebukati arĩtio thutha wa gũcemania na arũgamĩrĩri a hũranĩri gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanĩte kũhiũhia itugĩ gatagatĩ ka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju na arĩa angĩ megwĩkinyĩtie kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩyo. I think it's about time that we call the bluff. If they want to boycott the elections, let them boycott. Kenya will still continue. The accusation has a different meaning. It's about them losing a contract of a company who has promised them 1 billion Kenya shillings as part of their campaign kit. Tuju agĩkuruhania mũtongoria wa NASA Raila Odinga na kambuni ya Pearl Media kuma South Africa. Kambuni ĩrĩa yendekithagia gũkorwo ĩkĩheo kandarathi ĩyo no ũndũ ũcio kĩaga gũkinyanĩra. First, he met these directors thrice in Nairobi, and twice in the month of April last year, 2016. So let him provide his passport and tell the country whether he traveled to South Africa in the month of April 2016, where he met Ben Sach and Dr. Shailesh. Mwenene wayo ngwatanĩro ya NASA kũhĩtũkĩra wakiri Paul Mwangi yugĩte ndĩkũgũagũa nginya kandarathi ĩyo ĩkanjwo. We call on IEBC to cancel the Dubai farm tender and award to an independent printing firm that has no connection to any party contesting the elections of August 8, 2017. Omaya makĩhanĩkaga kĩama gĩa kĩbũrũri kĩgiĩ wonjoria nĩkĩo Kenya National Chamber of Commerce and Industry KNCCI nĩkĩreganĩte na mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩronania mũcemanio gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Al. Onao mabarothi kuma mabũrũri ma ngwatanĩro ya Rũraya nĩmaikĩtie mũhwa wĩgiĩ ndereti ĩno kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro gĩtũgĩirie mehaririria ma kamiti ya IEBC mbere ya githurano gĩũkĩte na kwĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kamiti ĩyo. Mĩrũgamo ĩno mĩrũrũ ya gĩũteti gatagatĩ ka mĩaho ya Jubilee na NASA rĩu ĩkĩiga hatĩka-inĩ meharĩrĩria na mĩrutĩre ya wĩra ya kamiti ya ithurano IEBC o rĩrĩ itigarĩte thikũ 52 gĩthurano kinene gũtabanio. Ngĩribotera Kimemia TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.